Ngatho muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega bara nditũ ni atũngio MC Jimmy Kajim na mutumia wake Wambui thutha wa video yao na muiritu wao wa wira wa nyumba gukura githerema muno guku nenda-ini cia ukinyaniria video iria itanakenia andu ona hanini na before nguonetie kiria giatuma andu marakario ni video iyo Wambui na Jimmy makorwo makirekodi muiritu wao wa wira njitikiria tu ngucokeria ngatho muno ni undu wa gwitikira gucoka wa mukire maria tukihaririirie. In that video MC Jimmy Kajim na wife wake Wambui ni monekana makiriria their house manager na njira ya magigi kuona they have recorded a video makifire muiritu ucio. Cynthia ni agikorwo akiamukira video na akorwo akiandika na ndimukuotia akiuga may all nannies never lack, your pocket never lack. Pia Cynthia na andu angi aingi magikorwo sympathize muno na nani uyu wa Wambui na Jimmy Kajim ni undu uria Wambui na Jimmy magikorwo magikania muiritu na kumuigirira igenyo iria magukimufutaga wira na njira ya video iria marecord na magikorwo magipost guku nenda cia ukinyaniria na thutha ucio ni magikorwo makiuga it was just a prank. No most of the people aria magikorwo makirorera video iria magipost guku kwa YouTube matinagikorwo magikenio nio on hanini ni undu wa kuona even after reaction very heartbreaking ya house help ucio Wambui na Jimmy Kajim matigana gukurenga video iyo na mathie na mbere na kumutindika makionaga ati na manama muiritu ucio ni araigwa ruo ni undu wa miario agikorwo akiaria. In that video ni ukumuigwa nginya akiuria Wambui riu akimufuta kurutira ciana ciake irio ku no Wambui na Jimmy mathie na mbere na kumwira aingire nyumba bange mirigo yake na akorwo akiumagara matiramubatara ringi na ni ndeto cia gikorwo ikirakaria andu muno guku nenda-ini cia ukinyaniria. Comment ta ici kimudio kuri Wambui na Jimmy ni kuona even after heartbreaking reaction ya house help ucio wao they have not stopped that prank makiuga this is not just a prank, it is a heartbreaking situation ya mundu gwikora na matikwagiriire gukorwo magika uguo. I don't know if you have watched that video na reaction yaku yuma iriku riria werorera. Tucemanie hau down the comment section tutere tage ici na ingi nyingi. Also in our next video kwina mangi gukorwo ngikumenyithia, make sure ni wa subscribe na wa turn on your notification bell.